Thutha wa gukorwo agethano nake ni maabithaa borithi thiku igiri kirumaniririo muthia mũmbunge wa Kapseret Sudi ni neanire kuri maabithaa borithi mwena wa Eldoret ceceni-inĩ ya borithi ya Langa, na thutha wa kwandĩkithio ceceni-inĩ ĩno Sudi acokire guthamirio nginyagia kaunti-inĩ ya Nakuru na ndege ya borithi yayũmbire kĩharo-inĩ gĩa borithi kĩa Dog Unit mwena wa section 58 shoka gutwarwo na ngari nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Akiaria na andĩki a mohoro, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Bosshorei augĩte matanyĩte Sudi nĩ egũkinyio igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 24 mokĩte, na ho gũkinyĩrĩria atĩ Sudi eneanire atarĩ na watho wa borithi wa kwineana kana warandi ya kũnyitwo. Voluntarily presented himself to Langa's police station in Kapseret constituency Uasin Gishu this morning at 8 a.m. And please remember the right words. Presented himself. He did not surrender because there was no warrant of arrest against him and there were no summons issued to him. Shorei ni oritie watho kurumirirwo hari maria Sudi aria cukirwo na ithenya-inĩ rĩu kũria mũingĩ wa Kapseret kuiga thayũ. As a leader, I would try to plead with people to exercise restraint and to ensure that they do not carry out any incitement or hate speech in their postings. But also I would ask NCIC to do their job. Miario ya Shorei ni nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri, Senator Susan Kihika, mũmbunge mũtumia wa Nakuru Liza Cherure, othe makĩũria bata wa thayũ rĩrĩ Sudi etereirwo gũkinyio igoti-inĩ. Twĩ gũkũ tukauga andũ othe ma maintain thayũ na tukorwo na peace nyingĩ mũno tondu tutikwenda gũkinye handũ uhoro uyu urehe andu kwaga guikara na thayu uria tukoretwo na thayu tukauga tondu riu niwe wetwaragwo thigari na niakirehwo guku under custody na niagatwarwo igoti-inĩ rucio to maintain thayu na due process atwarwo through igoti athie through the process agithitangwo na guthii uria guguthie no tutigetikire kuhurithanio katika makabira kando ni undu uhoro uyu wa Sudi mama nakorwo kuombele mairumire mari maingi niki ino itwikite ni undu uria munene muno makiria cira wa muru no ciro ta wa mwega na tuige thayu ajuria thoni aitwona wa guku please mukireki gega tumie ni kega nigo nderuo ni maitu ni tukirei no tucokanirie we muthure na kuregana maundu mamwe me thirikari-ini na uguo tikuga ni kuhura thirikari kana ni kuhura president ni kuregana na maundu mamwe tondu we muteti na ni ucaguritwo. Amwe wa aria mekumite thutha mũjumbe uyu ni governor wa Nandi Stephen Sang. Sudi ni mũmbunge wa kerĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũkĩte guikio ngono kumana na gũtuhuka mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ thutha wa mũmbunge wa Emurua Dikil Johana Ng'eno gwĩkora mbaũ-inĩ kiumia kĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.